ugitigana na mundu wa muhe mubango ri tigaga kumwira atiriri thie wicirie tondu andu angiri meraga mundu atiriri thie wicirie kote aciragia we mundu agikwira kote aciragia we ri akoragwo akiuga atia mutumia ucio ni atengukite ni atengukite haya uguo ni kuga atiriri hena gutenguka kwianika na guturama utiganu wa kwianika na gutenguka na guturama tatwire utiganu niki nige kuyo turathoma wirute ruthiomi ukireherwo ni AMG Realtors AMG Realtors tweka muigithia mugi adwa mai mahiu muriega a mundu we muthuri uguo ko iguru uyu aya nje ni mumwe na mitugo miingi konje handu he muhiriga wa sara ri no ni egutu ni egu ni egutu ira gitumi kia mitugo yake othe na maundu maria tureheire guku muthenya wa umuthi indi mbere ndaya ni njitagwo gaturu anje ni muri mundu muiguwa mundu itagwo gaturu anje ri gaturu no ti kamugunda gaka ni ga tv ni kiria giturehete guku ri ni ithaga tv ni egucoka atwaririe na tabarire ya guthoma gikuyu niguo na ndirenda mbe atugeithie niguo twire kana ni atunyanaga atumia na kiria giturehete guku mutonyi tugeithie murega andu mai mai ah murega ringi ah wabi makofi ah ni wa maritu wa maingi ni kuri manje ta thuku wao wa jeri ni kuri manje taga jogu ni kuri manje taga brotherhood gibindi kia magerio kingigia gatumia karogi macio mothe no makwa no ma kibandi jitago wa weru wa kiraguri jitago aya riu ri twi guku na ithaga tv tero cio ithaga tv na kibindi ni weru tero thiomi mwira weru tero thiomi amuria tere ni weru taro thiomi Yes, tuego como ena wa mai mahio. Na ne toko muhei he. Ni murenda ihe. Aya ke duke na kiheo. Ya baoke, baohe gofia jambe de mahe gofia. Abaohe gofia. Nyambe de mahe gofia. Go bako mahe gofia. Aya. Rehu ri. Da ko ndoga atiriri. Ni wa maritu wa maingi. No riria ndauga ria kibandi njitago atia. Mundu ramenya guko iguru. Haya tabore tabaoke. Tabaoke haha. Haya abaoke haha. Ugama haha wone kamera. Haya. Warore kamera. Wabi utuhe maritwa maku. Soka mwena ucio. Hau he sawa. Haya wabi utuhe ritwa riaku. Na uria ndaiga njitago. Rora kamera iria. Twire itagwo atia. Ruth Wanjiru. Na auga etagwo wa weru wa kiraguri. Haya ni amenya. Wabi makofi kwake. Haya keheo riri. Rehu ri ni ukurute no tukuhenjeru garoroka garoroka aya rehu ri muhurire iruhi ni aheo ngobia aya rehu ri ngobia twa muhe ri borore na kou aya ngobia nda muhe ri ni ya kambuni nguthie ndagia migunda na kambuni iyo wa mimenya wi muthuri nguhe ngobia ino itagwo atia kambuni iyo mundu ramimenya guko iguru ungirora wega he handu yandikitwo he handu agikuhiriria kuhiriria hawe haya rugama ya muthuri haya ugutwira maritwa maku ucoke utwire kambuni iyo ni iriku ya migunda itagwo fita kambuni ni AMG haya wabi makofi itagwo AMG Realtors riu ruta ngobi iyo riu wina ngobi ya njeru ya AMG Realtors wabi makofi kwake aya rehu ri iheo ni nyingi no tuguthi tukimuheaga rehu ri turenda andu makoo mari akenu nitiguo rehu ri ithaga tv yonekaga signet tero cio ngi signet gibindi gitu gitagwo wirute ruthiomi witagwo wirute ruthiomi rehu ri ni kibindi kiega muno tumenyaga gikuyu na unduire witu gikuyu na ki na unduire witu rĩu ciũrĩirie tũgũkorwo tũkĩmũria rĩ nĩ tondũ tũĩ no andũ nĩ mahĩngĩcĩkaga tondũ gĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩ gĩa kĩambu nĩ kũrĩ maciarĩirwo Naikuru ithĩ tiguo nĩ kũrĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ embu nĩ kĩrĩ embu no gĩothe no kĩ no gĩkũyũ na nĩ kũrĩ kĩanyĩrĩ ithĩ tiguo ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ maigaga kwenyera na nĩ kũrĩ maigaga gũteng'era gũkũ mugaga kĩ
Muga gutenyera. Na kuhanyuka. Eh? Age maraiga niki? Kuhanyuka. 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 Ndimo tigo agiothe no gikuyu. No he na kuhanyuka. Kuenyera. Gutenyera. Riu ri. Ndi ndo ani tiganite. Ri twari mbere ri. Nda muthome haha. Gusarekia. Gusarekia. Aya. Kyajuke na ihe igeni na nini? Gusarekia. Ah, toyaguo kwa iguru utwire gusarekia ne guika atia. Kana gusarekia. Aya, uka baba. Aya, ugama hau. Ugama hau. Aya, ugatu. Aya, ugama hau. Uka igaritwa na ugatwira atiriri. Gusarekia ne kuga atia. Gitago Johnny Jiroge. Gusarekia ne gusarekia boso. Kana jahi. Isiyogbo. Aya, gusarekia boso. Aiga boso. Kana gusarekia, na gusarekie ndio kiki. No isi isi isi. Ha. Niamenya kada namenya. Niamenya kada namenya. Niamenya. Aya, mudu ungi. Aya, tabo muhe kiu. Aya, mudu bumuhe. Ha, ndenda mudu ungi jigue. Aya. Garuko ugo. Aya, gutwira maritwa ucoke utwire gusarekia ni gwisa. Ha, maritwa jitagwo miri. Gusarekia. Ni asarekia gikombe. Ni asarekia thani. Aya, aiga atiriri. Gusarekia gikombe. Na gusarekia thani. Na gusarekia thani. Aya, ni amenya kada anamenya. Aya, wapi makofi kwake? Ndio yake mekumbo huo. Kagira tusabito waku hau. Athie kure iyo. Kagira sio bia. Kagira tusabito waku hau. Ugucoka kuga ati anga kiki kinoneka. Ile tiguo. Aya, riu ri. Aya, heri to ringi ndiracaria. Aya, tekenya be jigo nigucarikia ki. Kwireria muthuri. Garuruka uguo. Ugutwira maritwa maku. Menya tukaka kuoneka. Cokio twire nigucarikia kuri. Rorete ha. Jitao kiad majoki. Nira nira. Anini tu. Jitao kiad majoki. Na ni hare gucarikia mundu ruhi. Kana gucarikia mwana na kiboko. Atiga. Arauga gucarikia ruhi. Aya haya. Aiga atiriri. Ati no ucarikie mundu ruhi. Tene gucarikia mundu ruhi. Aya ni amenya. Ni amenya ka dara amenya. Gucarikia mundu ruhi. Akauga atiriri. Ni gucarikia. Ni amenya ka dara amenya. Ni kwiragwo uguo. Nike twaranirie. Ni kwiragwo uguo. Kwiragwo uguo. Ehe. Ha ni arageria ni arageria ndenda meaning yenge ndi na kiuria ngomuria ikaro hau ndi na kiuria ngomuria itumbere itumbere ni gucarekio ri carekagio ka ni kuguthwo ri guthago aya tureka tuigwe muthuri uyu itumbe ni gucarekio ri carekagio ukienda kurugira mundu ka ni kuguthwo ri guthago ni kuguthwo ri guthago ehe Niguo rega sarika. Rega gothore gacarika. Rega umakire. Haya, uthi nigo ngu haya, kato iguo yo koka haha. Wiruga ko haha. Haya, kato iguo ne ritwa riaku. Amaritwa makwa jitagwo James Delito. James Delito. Itube ugeigira ngukuri. Itu kuhura tuga no uge gucarekia. Ona kuigira ngukwe iturikie tuga ne gucarekia. Ne acarekia tucui. Aya atwira atiriri ni kuhura ni amenya ka ndana menya agwe ni kuhura itumbe ha kuhura itumbe aiga ni kuhura itumbe ni amenya ka ndana menya aya tasoka he mutumi ole atoigwe aya mutumi oyo aya atatoigwe he mutumi ole kuhura kuringana nawe ugutwira maritwa maku aya rogamwa maritwa makwa jitagwo hana jeri no kuhura ni gukuhura ruhi ni gukuringa iteke kwa gukuhura ni yani kuringa kindu aya kuhura kuringa aha kuhura na kuringa riu kuringa riu ri ni ngwenda mahe wambe uhe mutumia ucio nake he na muthuri wi haha eha uyu aya uyu nake ndi na kiuria ndirenda kumuria uka aya uko kwirerio haha aya ni twerwo gucarekia gucarekia boso gucarekia gikombe utiganu wa gucarekia na gwatura niki rugama haha gatatuire utiganu wa gucarekia na gwatura utiganu wa gucarekia na gwatura ri kuhurana no uguthe kuhura kuwahura ri ni gucarekia ka ni gwatura
ona kuo no no ungiguthwa ni gigucha ni ha gucarika no ungiguthwa ni ni ugwika ati ni uguturiki ni ugwika ati ni uguturiki ha ni getha tumenye gikuyu na ndemuhurie ni tondu tunini no ni tuhingicaga andu muno haya itumbire ria guthwa ni gucarikio ri carikagio Nego sareka. Nego sareka. Eh. Aya, tobe to menya to menya tirire. Guatura ri. Natwire niki giaturagwo. Guatura. Guatura ri. Guatura no uthie uge ndathi guatura ngu. Ndathie guatura ihiga tondu no nginya uguthana gifui. Riu he indo cia guatura na he indo cia gucarikia. Aya. Riu ri, ndenda to menya tirire. Guatura ri. Gua guatura. Tero cio ngi guatura. Utiganu wa guatura ri. Taru no jugi atirire tarekeja tura itumbiriri kana jege ne kuga lekeja rekie itumbiriri twagiro ne kuga atia gwatura na gucarekia haya wagiro ne kuga atia horo wa itumbi o itumbi ufatie kuga ni ni ugucarekia tondu ugucarekia na kindu kihuthu kindu ta giciko haya gwatura ri uguthi gwatura na kindu kirito to ni ithanwa auga ati gwatura no aturie na kinyamu kinene yeti gwaraiga ati gwatura no aturie na kinyamu gwatura no aturie na kindu kirito tondu ni kindu ithanwa na ithanwa haya riu ri ngone gwatura cia turagwo I ka ni gucariki icarikagi ngone gwatura cia turagwo haya ni amenya wabi makofi haya reka tumuhe kiheyo haya riu ri gwatura ri ni twaturaga ki ni twaturaga ngu I na tuhuthagira ki ithanwa ithanwa aya he gwatura gwatura mugunda kugayania no to gwatura ki mugunda tondu tugaga atiriri tukiuga for example tukiuga atiriri ngigura mugunda kwa AMG ri ndakorire mugunda ucio ni mwatu ni mwature ritwa ringi ria gwatura ri ko ni murona ri mugunda ni ki wikagwo Nikugaya. Nikugaya atia? Oguo ritwa ringi ria gwatura ri. Nikugaya atia? Nikugaya. Kugaya. Kugaya. Nikugaya. Wagayania maita maya? Ati mugundo ni kemu. Urenda utinanio ki? Maita maigana? Meri. Ugetha uthie nuthu kwa ki? Nuthu kwa nuthu. Kwa nuthu. Uko nikuo gwitagwo gwika atia? Gwatura. Nikugaya atia? Haya, ruko naruo ri. No kinyagia. Tondu rukurwiru nene ri ndwitwara ruothe riko gitiguo he kimwana kimwe gitugu kimwe kinene na kimwe nikini nikinini nikinini no kinyagio ugaya ugayanie riu nikio tureta ki gwatura nikio gwika atia kugayania kugaya kugayania kugayania haya riu ndenda kuria kiuria kuri atumia athuri a guku ri ni mahotaga gwatura ruku ndenda atumia haya toka we haha nigetha tukuhe kiheyo ta twire ritwa riaku haya haya twire ritwa njitagwo Abida Maris haya haya riu ri turenda twire atiriri athuri a guku maaĩ mahiũ ri ni mahotaga gwatura ruku na maguthaga na ithanwa rita rĩmwe uhoro ũcio gathira akaiga ni ndanoga aria njui ni meturaga aria uyi ni hari urona tari ku haha mahotaga gwatura ruku ni uri ku hotaga gwatura haha uyu oka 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 kwereria kuratu ekawe wi mwaturi njorua na ndehana na ndukahenanie akuaga ngu mabuti maigana ngu ni ahotaga gukua ngu biu makiria majenzi aya marare mone gwatura niki matobe to mahorero me na mutumia wake to mahorero hi a nika kira to ma ana kia thiku ici mare mone gwatura no mare mo gwatura ni kuhuta kana joy
Eni. Kuhota. Eni nyingi mwiri. Eni. Ah, thigara na itoma muthuri are mone gwatura. Eni muno. He? Eni muno. Ni aiya, thigara na itomaga. Ni utoma. Muthuri akaneyo. To thakame ndirahura wega. Ndirahura wega. Eni. Wabi makobi kwao. Ngatoma heyeyo. Ah, yes, ha muona hago kagira safi. Aya, riu ri here twarenge ndirenda turore. Ritagwo guthugunda. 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 Kianjuke na kiheo kingi giaku na ciakwa. Eh, ni tuone mundu ugotwira guthugunda ri na gikuyu ni gwika atia. Aya. Aya, aya, oka, katoigwe muthuri uyu. Aya, katoigwe muthuri uyu. Guthugunda. Kuheria hapa hapa hii. Na ndire. Ndio kagutheka nyamuka. Guthugunda. Guthugunda ri, no uthugunde mesi. Auga ritwa riaku. Ritwa riakwa ni Maina. Ee, ona ingi manjo igikonyo to no ni ndina gikonyo mai mai. Ate no wina gikonyo. To moria yothe. Ee, ke ya. Oh, ni ndi agira sesi. Ee, ni ndi. Gikonyo ni uri agira sesi. Ee, exactly. Kulika na thirikari uri tutwarite. Ni ndi agira gikonyo giakwa sesi. Haya, ri guthugunda ri, no ukorwo githugunda mesi. Iria ma wega na mauru na no thugunde mangi mangi kurehera umithio nini aya riu tathondeka riri raini imwe ya gikuyu kihuthira ritwa guthugunda raini imwe ya gikuyu kihuthira guthugunda ri ona no thugunde riri no ume haha na wiciirie guthugunda ndu uthiukanene hie biacara iki na haria no anyita aya ni amenya kana ndana menya athi makofi kwake aya aya riu wina ngobi ya njeru kata se yo AMG delta ndetiguo aya riu ri guthugunda ri ni gwiciria ni gwika atia ni gwiciria guthugunda ni gwiciria na ni atia muno athuri makoragwo magithugunda me mucii tatwire athuri makoragwo magithugunda atia me mucii niki mathugundaga muno hamaritwo makwa njitagwo James Ndiritu na hindi ya muthuri aikarite gwake mucii ni akoragwo agithugunda akauga haria ndina tugombe turia kana ndina mugunda uria no hakinye ihinda mugunda uria njature mwena uria hande thara kou ni guthugunda akauga naguo mwena uria hande waru uguo agaikara uguo agathugunda akauga ni no thugunde ng'ombe ni ngumiendia ngure tugombe tutatu kana twiri ni nguongerera tuburi kou ni guthugunda muthuri uyu uikarite haria mucii ni guthugunda arathugunda agakiuga riu kimwana gigiakwa kianeneha ni ngagia turira haria kou no guthugunda arathugunda tondu gitigikinyite giagwa turo no ni guthugunda urathugu riu koguo muthuri mucii akwa agithugunda maundu maingi na kiuria ni urathugunda kugia mutumia wa keri mutumia wa keri ndingiamba guthugunda kugia tondu kuringana na uria maundu me maritu no muhaka ukorwo ugithugunda undu wina kioneki gia kindu kiria urona aya tugetha ici wina mbia mita tha ici ni yaingira ungithugunda atia wina mita iyo imwe riu nie tha ici ndina mita imwe no thire thugunde njuge ngugoraga buroti handu no ndingiamba guthugunda kuongerera bibi namba 2 muthuri mwega ucio wathi makobi kwake muheke heo yes guthugunda ri no uthugunde maundu maundu na no uthugunde ki ndeto na guthugunda muno ri rihuthagirwo ni muthuri wi gikuyu riu wega no riu andu hakugaga atiri ndireciria atiriri ni wega ukeraga mundu atiriri ndirathugunda atiriri tuiki ona nona nona ugitigana na mundu wa muhe mubango ri tiga kumwira atiriri thii wicirie tondu andu angiri meraga mundu atiriri thii wicirie kote ciragia we mundu agikwira kote ciragia we ri akoragwo akiuga atia ni akuruma kote ciragia kana riri uhoro ucio ndakuhe ri na thii wicirie ni ndamwira wega Asa. Ne ure ke koyo ki egare. Ne tuga ge atiriri. Thie uthugunde uhoro ucio. Are kia gwiciria kana guthugunda kou ri. Ura ugacoka muona no kamwire atiriri. Ni urathugundire ndeto iria tura. Turaragi.
no wega twage soke kumuria tiriri ni uria ciririe uhoro uria turaririe ka we ciragia ati awe riu uraciririe ati awe na no menya awe ciragia indo cia wana we riu we uru waku ndwe cira ndiciragia riu gikuyu kiega ri soke kuga tiriri ni urathugundire uhoro uria turaririe ri mutiamenya ni kio tabare etagwo wirute ruthiomi wabi makofi haya ndirenda tuthie kiugo kiu kingi guthathaura guthathaura haya ndirenda mutumia njire atiriri guthathaura ni kuga atia toka haho twire guthathaura toka haho twire guthathaura ni kuga atia na gikuyu geria mami bitu tugeithi guthathaura bo tugeithi twire maritwa maku o muriega amaritwa jetago an kiugo guthathaura ri ni gukorwo ni tuge for example hari undu ukugite no undu cio no nginya uthathaure uge atiriri undu uyu ngwendaga twike unanona undu uyu ngwendaga twike unanona undu tocio aya ndina kiuria tugetha ici ri wathie wera muthuri waku atiriri kuringana na maica hau makinyite ri ndirenda guthie wamwira ndirenda guthie na thuri ni meragwo mutumia agoka kwa ndirenda guthie we muthuri wiciragia atia kana hau hau wira ucokagiria mutumia atia mutumia akwira atiri ndirenda guthie umucokagiria atia reke njigue muthuri uyu mutumia angiuka njuri anjire uguo ri ni kumwira atiri tathathaura wega uria urenda kuga exactly ni amenya wabi makofi kwake haya uguo ni kuga atiriri mwiroreri na nyue mwi haha guthathaura ri riria mutumia uyu iga atiriri ndirenda guthie no kinyagia wi muthuri umuri atiriri wathie ku nigetha uge atiriri ni wira ndathie kana ni obici kana athi kwa ici maratwira atiriri ndanogio niwe tondu ri na kanyamu ndona riu nothi nothire riu ri gikuyu ni kiendaga riri ugathathau ukaiga okorwo ni ndaiga ni guthie ndathie ukaiga weka atia wathie kou wathie ri no kinyagia uthathaure wathie wabi makofi kwake aya ena ngobia courtesy of AMG Realtors aya watwira witagwo atia Jitago wa Andy Rango kuma uko mai mahiyo no ni gugiuka gwetha sawa sawa asante sana kata sio VMG we na ngobia no geithie muthuri na ndirakihoka ndu ihokete guthie ndu kumutiga haya rehu ri ni ndi ngwanda turoire twa riri ya muiso guturama tukirikagia haya guturama na gikuyu aya na gikuyu no gutwira guturama ne kuga atia mundu uramenya aya mundu uramenya guo ko iguru guturama aya guturama ndirenda guturama haya haya ndirenda ni aritie mundu ndirenda mundu aya uka uka haya uka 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 haya roma wabe tugeithie twire maritwa maku itagwo atia ha maritwa njitagwo wacira kuma uko mai mahiyo guturama ni riri ni gutenguka ni guturama ni gwika atia gutenguka ni guikara uru guikara uru aya ni ni ta riu ri ndigaikarite njikarite uru kawe uguo uikarite wega guturama ni riri ni guikara wigite maguru uru wi mutumia wi mutumia araiga atia ni guikara uru wi mutumia mutumia ka aikarita ta tauga atiriri ni guturama aikarite uru atia ahuthirite ki nigetha gikuyu giki tuwere uri utaranyita guturama ni for example ekirite mini skirt ekirite ka mini skirt ri agaikara ataganukitie maguru akoneka kamenyereri one guku getagwo kamenyereri kagitiri kamenyereri kamenyereri guku getagwo kamenyereri kagitiri ciothe kagetagwo atia ciothe kagetagwo gathara mwaki niko kau getagwo gathara mwaki kakanyite kanyereri riu ri ni amenya aiga atiriri ati guturama
ni mutumia aikarite uru ataganetie maguru kana tuwa waiga niguo guo ni amenya ka nda na menya ni amenya wapi makofi kwake aya no wapi muhe kiheyo he mini ngiege ya guturama kana twero muge aya ndo kama adamu uyo aya oka oka twero kana thi au ari oko ni ari tigira he mundu ngi gutwirita haha oka oka Ugama wa bi tugeithie. Eh. Iyo na. Haya. Haya, tugeithie utere marito ma. Gitago tia. Chitago an. Ehe. Haya, natuiria tiriri. Gutura maharewe ri. Niguika. Niguika tia. Guikarota nyitete guo. Ota etakete ata. Utanyitete guo gaikara uru. Ugaikara uru. Haya, mutumia ri. Agikorwo ni gutura maratura mari. Ni agiriro mutumia ni agiriro ni gutura ma. Ndagiriro. Ehe. Kana hehi akoragwo agitura magika atia riria yika tondu gikuyuri gikuyuri andu makoragwo meri ikoine ukaigua soso iga atiriri na we atiga guturama etiguo ni mutugo mwega ugikuyuine kana muiretu ndagirwo ni guturama kuringana uri urutitwo ni aciari aku ti mutugo mwega uguo muiretu ucio ukoragwo agitura makoragwo agika atia kana niki akoragwo akienda ni hurathoni aya guturama atwira ni hurathoni na iretu matiagirio ni gwika atia ni guturama riu ri na gikuyu kingiri tondu ni ngwenda wabe tumuhurero toni amenya wabe tumuhurero toni amenya na soke wikare haria aya na ayo to atio kuga guturama ni gwika atia ndugama hapa baito wabe tugeithie tuire marito ma okay wiri jorore tau Guturama kwa mutumia ni akenda mundurume. Niguo iga, aya, ndahitetie muno, ndahitetie muno. Aya, riu ri. Aya, guturama ri, ni twerwo ni kuri guturama gwaki. Mutumia ataikarite wega, atahithite nguo. Atahithite nguo. Karamu ni hega. Ni kuri guturama kwa eanikite atia. Aya. Ah okay sir. Ni gege koyo kingi ri. Muthiete handu ri. Muthiete ki? Handu. Handu. Tuge muri athuri. He thirimo kugete atiriri. Thiri ino ri. Tutikamiuge. Tondu andu ari ari. He ciuria maraturia. Mutiramenya. No tutireka atia? Mutiramenya. Tutiramenya. Kana twerana atiriri na muthuri uyu. Twakinya haria he undu tuteku. Tuteku ga twacoka twekora atiriri nituthire umwe witu ri aruta ndeto eriku aruta ndeto e mwagiturama riu niguo ndirenda kuria atiriri angikorwo umwe witu ni aruta thiri iyo ri twagirwo ni kuga ni eka atia twagirwo kuga atiriri ni aturama to ni aturamira ndeto icio ini aya ni aturamira ki guturamira ndeto aiga atiriri ni gutu guturamira ndeto aya ni ritwa ririku ringi tungiuga uhoro wa guturama aya tatwire guturama gutuhukwo ni gutuhukwo wapi makofi kwake wapi makofi kwake ni amenya no riu ri ndirenda he kiugo kingi ndiracaria ki hakuhi na guturama tondu ni mwathii kuria mukwiranite muri arata tutigeke atia tutikauge ou ni kiugo kiu giuke na kiheo gigwika ati reke njigue muthuri uyu toka haha haya reke nyambe njigue ritwa riaku nyambe tugeithie marito wa marito rora rora kamera iria wa marito ajitagwo muni eni haya tajira atiri kana guoka kwa ngai ne okay tatwire atiriri hari we guturama niki guturama ni ta guikara uru guturamira andu eni wega haya riu ri tungitua kuga thuri mathire handu mauma na kariko no muthuri umwe wa gatagati kanyu ri aheana ndeto cianyu twagirwo ni kuga ni gwika atia na gikuyu kiega ucio ni uranjira eni he ritwa ringi ndiretha haya tanjira atiriri mundu akiuga ni tweyanika ri akoragwo akiuga atia kwianika kwianika ni ta kuga atiriri ni waruta ndeto ciaku na nja
Eni kirendeine. No aruta ndeto ciaku na nja. Kana si andu angi. Si andu angi. Eni kirendeine. Kirendeine. Haya nake mutumia uyu ri. Waturama ri. Otorogo turama ne mutumia taikarite wega ri. No tuge ne kuyanika. Eyanikite. Ne yanikite. Uguo niguo kuri. Eni. Andenda kuuria atiriri. Muiretu ri weendagia ri. Ni kuyanika eyanikaga. Ka ne guturama ucio ni kuyanika aona ni agituramaga ndi ri ukiendia ni nigetha kuguce uguo niguo kuri atiaga nigetha kiyatho akugucereria ni wona indo icio ugiena tama ugiena tama ni wega gadiga kuma kwa mutumia utiganu wa kuyanika na guturama niki haya katoi gu Haya, toka, toka, oka, oka, oka. Katoi gue. Haya, haya, katoi gue. Gurani ya guturama, gutenguka. Gurani ya, ya lele. Guturama, guturama. Mutumio sio nia, turamete. Na kuyanika. Togero ne kuga ate. Mutumio sio nia ya anika, kane guturama. Mutumio sio nia. Mutumio sio nia, tengukete. Nia tengukete. Ni atengukete haya uwo ne kuga atiriri hena gutenguka kuyanika na guturama utiganu wa kuyanika na gutenguka na guturama tatwire utiganu niki nige koyo turathoma haya hari we ri mutumia utengukete ri ni uri hana ite ate uri wikarite uru aikarite uru aturamite oya guturama ikuyanika kuyanika ni kuri atiriri Kuyani kayani wako ndu na mutugo mwega ta kuhura umaraya uyu ni a uguo na njira nguhira na kuga mundu ucio edithi edithi ni yanika ni yanika niguo kwira gwatiriri urenda kuyanika tondu wi ndithi tondu wi ndithi riu ri riu to twi haha guthomithia ndu na mwiroreri Kwa watiriri, mutumia eriko, akiruga, daga soke kweka ate, ni gutenguka gutenguka. Gutenguka. Na kikuyu kigimba ndu daga soke kweka ate, guturama. Guturama. Sawa. Riu ningiri, hena uruto kiuga ate na gikuyu, maundu maitu ri, tutiga soke guturamira ndu othe. Tondu maundu maitu ri, ni maki mucii. Ni maki mucii. No ri muthuri wathie wacenene kana hau, agakwira atiriri, maundu maitu maki mucii ri. Tiga kuma guturamira mundu wo. Kana kumanika. Kana kumanika. Kumanika. Uguo ri, ni wega twire mwiroreri atiriri, we ugaga guturama no kwa mitugo miuru. Tondu ha twi ha guthome gikuyu, ni wega ukaugaga atiriri, maundu maitu. Tima guturamira mundu wo mundu wothe ni mega ri mugeka atia ukamahi kwa mahitha ndetiguo ndetu akemenya uguo mu eka to muhe kiheyo na tusoka to he muthuri ucio ngi na muthuri ucio ngi kata se of amg yes wabi makobi kwa kata badari haya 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 leure muhe hadu ale kagira safi ale to ake na muno eh safi sana wegi muno leure mwiroreri ni to ake na muno nyu ni mwake na ni guthoma ruthio ni mwake na Neure ni twake na muno andu aguku mai mahiyo na ni turi uka ni muri enda atoke ni muri enda atokage na gibidi giki ri giukaga umuthe thaigire ero cio ngi thaigire Tuesday thaigire muri Tuesday thaigire na hari ya YouTube uthie usati ithaga TV kana usati werute rothiomi no subscribe muthenya ucio ngi giukaga ni muthenya wa Saturday tha cigana thaithatu thaithatu muthenya wa Saturday tha cigana thaithatu thaithatu twake na muno ngetwo wa weru wa kiraguri ona mwanji ta thuku na njogu na ni hari ya wenda kunjareria njogu comedian on Facebook on YouTube bado ginya hende yo ngire ni wahika kamera mundu
Gauga ginya hinde yo ngiri. Tutikirigane. Exactly. Mbere ya mutonyi uthiete ri, andu ni megukona kanyaga gutuma ngeithi mawoni mao kuri thirikari, indi ni tukirikiria tafarira ya wirute ruthiomi. Maritwa makwa ni gaturu wa Jeri, noguo ni tugite kaingi na kaingi. Mugikuyu ni arakwira maundu ma muciye ti maguturamirwo na ndungikorwo ugiturama utari na muciye. Nikio kambuni nguthi ya wendi wa migunda ya AMG Realtors marakuririkania ona gituramiro kana guturama no muhaka ukorwo wina handu haku niguo kaugaga tiga guturama maundu ma muciye. Mari na project iria mari nacio haha mwena wa Naivasha Dry Port, hari na project iria mari nacio hau no wake kiria twitaga mukawa andu magiuka kuoya mirigo tukiririkana gicukiro kia mirigo na mitokaya e hau mwena wa Naivasha niguo giturama maundu maku ugakorwo wi muthuri wi bangite na niguo ugithugunda maundu ma gabere njiarwa ciaku citikana kuragia wariku riria aria angi megwatagira migunda guku bururi-ini ona majenzi hari mwena wa Malindi no twibange ati tugithugunda gukinyia mateta maitu gwi thirikari ni twibangite. AMG Realtors namba yo ya thimu ni 0796888555 0796888555 niguo makorwo magigucokeria maundu macio. Caravision yaku muthenya wa keri wona cihanda thaa igiri tucemanie kuona muthenya wa juma thaa ithatu cia kiroko.